Do you think Kenya system ule tu nayo netuhotete kumenya leaders kana kugiana leaders kana politicians? Okay, ona thina ucio nduri guku baruthi, you know, no jikarite na thungu kuria murimo. Thina wa gwetha leader ni ruta ha muno muno. Ona America ogirora thini wa ma president maria makorwo namo. No kore maybe the most impactful matigikira atano. Aria mekite maundu fundamental. Aya ngini aguka transition. Na nikio da guhaire example ya Mwai wa Kibaki. Ndakwira tari Kenya since independence we can only count that man as. So we need economists. Economists. Ni adu make research. You need to research a leader. You don't just need to wake up and put the barrel. To the power ya mwananchi ithiraga ikathira mweri kenda. Uko ne mukora, une muici, mwendia wa dawa. Na andu acio matimuhenagia, he mutumia etagwo Maya njora oigire atiriri. If they tell you who they are, believe them. Andu makimwiraga who they are. Why do we even argue about them? Aiko mundu nacokire billion ithatatu. What do you think? Aroka uko they are kwira no. I kwira no. What I can tell andu they have the easiest job right now. Ya gucagura. Because ni undu wa non performance. Wahigura irata dire ria baroti. Mundu wothe urari ho mweherie. You go for the new one. Yes. Tondre kegure kafa ugerie kindu kingi ukira gutura kindu uramenya kuria igutwara. Gikira atukongereire irio cirongereirwo gikuore niki kiracokia. It's not rocket science. Yes. Riu ahigura ta hare baroti tu yana ikuru ri. Ora andu are mararu. Aikorwo ni aitha ni ararigitini whichever in the government. Which of course most of them akoretwo thirikari. Meherie reherie erija. No utari wakorwo test him. Na kiare mu ni wira ri tie gutindo kimucokia hau. Eherio rehia. So, murori wa Farothi wa Live TV ndakugeithia mera hukweno andu mona hwaine na rucine kuringana na hario ririkana ithio twarageria thi ngima todo TV eno itu ti ya Kenya tu ne aginya mundu wothe wi kure Israel, mundu wothe wi kure UK, mundu wothe wi Australia, Gulf na mabũrũri maria mari guku thiini wa Africa. Gatho nyingi muno makiria ni gucagura Farothi wa Live TV iria twikite gicicio hari society na iria twikite uteithio hari andu ari othe makoretwo matiganeirio ona aria matirikirwo ni andu ao na makirikwo njira ikuonekana ko tugatwika tawa nigatumurikiria aria marabatara utheri na mono utheri tugahota guthie thabari imwe. Muthenya wa umuthi ni muthenya special muno tondu ndirakwirire hena tabarira njeru iroka na tabarira eno turamita Menya no Urathuura tondu tohota gwitua tutiramenya kwina ithurano tohota gwitua tutiramenya uria bururi wikaire na gutiri kindu kiega tariu nie ndi Nairobi kura yakwa ikuria county ya Murang'a riu ri hindi ya nguona mutongoria fulani ni athia handu na ndaigua kioneki kiria na kio ritu ndithie kumumenyera gicagi ngahota gutaukwo wega makiria. I'm 100% sure andu ingi meguku Nairobi magathuranira gicagi tondu kura ciao cikure macinani no angiaga kumenya mutongoria ucio tondu ndari ku athikiririe campaign strategies ciake na andu no ngiuga mutongoria wake ni areho haha ri na muthikiririe wega ri ni ekumenya no Arathuura ari o Nairobi nikio turoiga Menya no Urathuura niyo tabarire ria turakurehera muthenya wa muthi ndikira mheshimiwa haha no kamuirie ndemukaribishite reke nguririkanie project itu iri hari agitengera project tureta Balozi Ridge ino ni project very prime na nijiraga arume thiko ici tundu ni maroneka mena kauguta ga ku invest na nijui mheshimiwa ni ahotwira oro ucio tondu ndiramenya hena gathina karume kuna investment urakora na bane ne atumia ni wera igithia kiuria tundu atumia ni maraigithia ri arumeli karura hikania haha no reke tuyuragie turuta tu by the way andu aria maigithitie nani 95% ni atumia. Okay, migude no ri keka heo okay fine ni sawa ciana ni cia atumia
nĩ citũ ithueri haya no kagaya mũgũnda mũthuri nĩ ũkarũgama ũgae mũgũnda ũgũrĩtwo na mũtumia waku gaire ciana ciaku wagagũragia ciũria ta icio koguo athuri ndĩramũ challenge igithiai project ĩno nĩ project prime atĩ ona ũngĩenda kũgũrĩra mwanake waku wĩ Kenya athiĩ akeka mũciĩ nĩ ũkũhota gwĩka guo ndauga ũguo tondũ rĩrĩ mũgũnda wĩ ndagĩka 10 kuma Kitengela town and of course kilomita 3 kuma KAG University kilomita 5 kuma East Africa University mita 300 kuma highway ya Namanga na nĩ handũ hahoreru hega tuirigite hai na broti 12 citigarite ithatũ broti ici nĩ cia 50 by 100 na tutirakwenderia goro turendia 2.6 million ukaruta deposit ya macio matano icingi ukarehe kahora tugakuhe duration ya mwaka ndũkwĩgene twakuhinyĩrĩria nĩgetha ũhote kũigithia wega kuma hau nĩ twaheanaga care free kũrĩa Diapwani nĩ kũrĩa Malindi project ya turarĩkirie kũheana title deeds koguo wona waigithia kĩmwe haha turakuheaga kĩngĩ Diapwani na cia icio cia andũ a Diapwani cirioho arĩa twaheaga arĩa mekũgũra Balozi Ridge itigarĩte broti 3 peke yake na ũngĩenda kũgũra cash tũgakwehereria 200,000 na no ũrahoragia na bahati ya kwĩgwatĩra kĩrĩa kĩngĩ kĩa Diapwani title cie tayari koguo no transfer cigwĩkwo wona waigithia haha na kuna nĩ 2.6 billion deposit ya 500 wenda kũgũra cash 100,000 kana milioni 2 na 400,000 ũigĩrĩre kĩndũ kĩa bata mũno makĩria nĩ investment ĩrĩa ũngĩenda gwĩka haha no igua nĩ mita 300 kuma highway and of course hena mũkawa wĩ haha ũretwo Eden Park Hotel mũkawa mũthaka mũno kũrĩ andũ maraka mansionates haha woka nĩ ũkona tũirigĩire na tũgekĩra gate koguo nĩ kũndũ gwaku we kwega gwa kũigithia we wĩna kĩoneki kĩnene ndoiga ũguo tondũ 2.60 mbeca nini nĩ kĩndũ kĩrakuonia nĩ prime harĩa kĩrĩ na koguo kĩigithia tigote orate sawa ndonyitana thimũ no ũke inbox twarangie mũndũ witũ andũ nĩ maragia makaiguithania tukamenya payment plan ũrĩa ĩkororwo 0798 008 008 008 008 so wega kũigithia rĩu koguo kegũkaribicĩre mheshimiwa wa kũrĩa Naikuru na nĩndakena tondũ tũkĩteretanga nake na ndaigua nĩ akoretwo thĩ cia nja nĩ gwĩtũhe icio na ingĩ nyingĩ nĩ akũgeria gũtũhumbũrĩria kiria akorwo ari kuria kwa mundu gwitwo Trump hika mwiri oimite ndeciria niguo ni gutuhumburiria meciria ma kuria tondu no wega tuonganirie meciria ma Kenya na ma kuria tuhote kuona ni hatwaterire ikinya Kenya ni twekiriire mbeca muno tukiriganwo ni utongoria maisha ma andu aitu no kuthofika no guthira marathira andu aitu no gukaya marakaya yet turaina mutongoria wa gicigo giki gitu niki turahotire kugaya andu matiui nikio marerwo matihota kumenya kana gutaukwo niki turatigire twaneo ni marakiuga tutina twa empower tukiheo mundu empowered ungirugamirira ruriri ni sawa thiri thina no twatigirwo kiria twina bata ni kiu twatigirwo kiria kiratuteithia mheshimiwa Elijah Chege how are you karibu sana thank you muno Farogothi yes ni uka studio na yaku na ni wega muno gwe mundu riratwirorero hari hothe ari nego na uguo igwa ndiretia giti giotongoria kuria Nakuru county ndagufurumagirira ndarigo mheshimiwa nikiatumiria cagure kurugama giti kia governor county ino ni nene riu turario horo wa city uguo ni ta Nairobi agicagura kurugama na independent agicagura giturwa kia governor ni giturwa kinene muno makiria giturwa kiratuma andu amareka campaign mahume ukaigua he ndirabatara kwamba kwihingira handu kiumia kimwe ndiurie kana ni wega niguo riu maybe no kiambe geithie murori wa Farothi wa Thayo TV kamera-inĩ ĩrĩa murori wa Thayo TV we mwega hamaritwa gwakĩigua Farothi akiuga njĩtagwo Elijah wa Karanja nyumĩte kũrĩa Naivasha itũra-inĩ ya Maĩ Mahiũ na nĩ ndĩrahoya gĩtĩ kĩa ũgavana kĩa Nakuru county na toguo akĩigua Farothi akĩũria kĩu no wega tũgĩgĩcokie yes tondũ ũhoro wa ũtongoria nĩ ũhoro mũritũ mũno tondũ Farothi kũringana na ũrĩa nyonete na ũrĩa njikarĩte maica makwa ngwĩciria ũndũ ũrĩa mũritũ mũno nĩ kuona mũtongoria nĩ mũndũ wĩ bata mũno thĩinĩ wa ũtũũro wa bũrũri tondũ ũngĩrora tarĩu kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi 1963 andũ aingĩ marokire tu kuona gacigo ga Mwai wa Kĩbakĩ tarĩ horo ũtongoria rokeire bũrũri koguo tũngiuga nĩho marahingũkĩire thutha wa mĩaka 60 andũ maronire ũtongoria koguo ũhana gwaka mabarabara ũhana gwaka mathibitarĩ ũhana kũrehe kĩrĩa ũrigiti maũndũ mau
mothe turahigurirwo ni thirikari ya Moi wa Gibaki na riu o ringi nake andu magakirora marore history ya muthuri ucio kuri imire oimite kunene muno na ni aregetwo muno ona ri turokire kumuhe utongoria turamuheire utongoria ukuruini wake riu andu no mekwenda makarora uguo niguo makamenya gutiri kindu gifata ta gwetha mutongoria na andu mathikiririe manifesto na mundu nginya haria agithie ndagetikire ni tondu he undu wa gweta andu amahumaga ni kuhakana kimake andu horo na indo guthira tondu no hindi ciothe kuga atiriri mbeca yothe yehereire uteti-ini ya kuheana information ni ya ungumania so mbeca iria umenye mundu uria kunengere igana umenye mundu ucio ni biashara mwagia nake yatuika transactional so guthiaga wake mucokia haria ti mbeca ciake aicokia koguo thikiriria iyo tongoria tondu ni gutuika ningi barothi utongoria kana ni kindu kimwe kana politics ni the most charitable job ni wira wa kwirutira guteithia andu ni mathina mariku wonete ni mariku ungienda gucenjia tariu tungirora bururi wina mathina muno tariu he niguo ndiraroraga utongoria uria tukoretwo naguo tariu ni roiga bururi ukurite tukurite gana over 11 trillion ndironire munene wa bururi akiuga kuritie gukira Gibaki Moina no arora thina ukurite inequal terms riu akiri gwatirire kana bururi wakura kuri andu amwe no utongo uyu rathinio gikuragia ni waina gani toiru ukorwo na utonga uranina thina gutuikaga Kenya ni gabururi kena andu aingi thini na nini atongu na je yemni atwirite uguo tukigiro miaka iho hi korona ariuke atwirite guku gwende wakorwo na milioni 10 na andu milioni 10 athini so nikio getumire ndirutire ngiuga atiriri fata wakwa ni njiri andu kioneki giakwa ndimere ati kumagia haha uguo nituthikiririe mutongoria ni undu wa sera ciake niki agikira tondu ni wira uramwandika ni mutongoria ni mutumiki waku na mutumiki waku ngikuhe biare tari mundu ungi ukabarothi gwaku gukuria wira wa gukama ambe akunengere ngiri ugwiciria atia Murozi uzoka ng'ombe bururi ukinyire riu mheshimiwa Elijah Chege ni arugomana ikuru giteke ya governor why governor ugira muno bururi uyu barothi na no igaga muno ndaikarite na nja wagite meciria mutongoria wa kindu gitagwo economic kana mawira mawira magithondekwo atia thirikari ya guthondeka mawira iha tondu at the end of the day kindu kiria gifata muno wathondeka mawira ni wekira mbeca muhuko especially wa mundu menini ni gwenda kwira aroreri marore mbeca cioneka na maundu matatu barothi mbeca cioneka wendie kindu ukombe kana urute wira no nyita na tari ugirora demographic ya bururi 75% ni andu anyinyi kuma 75% ni andu anyinyi aria matari na mawira na tuigana wonire bia na kuruta wira koguo andu anyinyi matire na kindu no nyita koguo ungiaga undu ucio urakurugamia gwetha bia hindi iyo ni waganu uingagira andu makaigira drugs ini makaigira waganu ini wa gwetha bia na njira cia ungumania no riu nie ndita mundu ni ndarorire ngiona ndina meciria maria mangihota guthondekera kwanja jambe no nyinyi mawira tondu ningi athondeka mawira wa maikia ciringi muhuko mbeca icio nicio areoya athie nduka agure gia kuria akombore nyumba okorwo ni ta wira uyu roiga aigithie kanyamu uguo niguo economy ikuraga na yambagia muno haria na njamba iria njithi niguo riu ningi agikura meciria uria marakura ri niguo ningi agithioga institutions cia ukomba akomba tubia tondu nioneka ni mundu wi kurora mbia gatiguo arora hau ri tigwa kiambagia ugikuria indo akiambia ningi ukiendia imwe na akiguraga iria ingi okay ucimana njira atiriri mbeũ njithi ni huthirirwo muno tondu ungirora tariwe na mutongoria wa bururi makiingira na the deputy president moigire thiini wa thiku igana he mawira maria megũkorwo makiriĩtĩire mbeũ ĩno njithi did you think ni mekire guo na niki kiaremire na niki kiu kiratuma andu othe maraheana thiku igana makorwo makiriĩtĩte wira yati wira ucio nducokaga gukiriĩtwo maingira mbeũ njithi no ri iragwo guo nigetha tondu one gutuikaga andu aria maikagia kura ni aya akuru koguo nigetha unyite hakiri cia mundu uyu mwithi no nginya mwe thiini wa thiku igana rimwe he wira tukorwo twakirie ye tutirawona what happened tondu gutiri wira ungithondekwo ni andu aya ungimarora tondu nikio ndoiga andu mathikiririe cera tondu akwira ni guthondeka mawira igana rimwe ni mekuma ku mawira me uria mathondekagwo tari for instance mawira okorwo ni manufacturing magwithondeka kindu gitagwo divisional labor okorwo ni agriculture value addition ikuongerera tari niguo njugaga mbembe to githeri
ni ithondeka mutu cornbread ni thondeke iganda nyingi cia ku add value nigetha wona kwa kwandika niguo mawira mama kioneke thariu ni kumwe arakigo mwegeme omoro igo kuhe andu mbia uri ungi ukoiga bottom ups no gutire mundu urageria kuhingura handu hau niguo menye na ndiu ni niguo actually do we really need money as in direct no te uhe mbeca no ona iyo ikirietaga kindu gitagwo raxit tondu ungira umuthi koro mundu wothe ni aranyetereire ceki gutiri mundu ungi ukirire that is it okay bakwa hihinda ya gukoma mundu thuire toro na relax so the thing is tikuhe andu mbia gwe kindu gitagwo social uplift programs maundu mawe oiguaga makiaria muno ri tondu tongoria muingi witu umaga na kuria muri iyo itagwo universal income benefit yani ni he policy geragio thini wa economy hoya mai muigaga atiriri mundu wothe angikorwo na cash ri ni kuninwo stress cia muturire wake na mundu ucio ni gutumira bia koguo ni ku boost economy na no iratumikire hindi no ya covid kure etagwo stimulus package no ri uri nyamu yo ri guku ri tutirani nditona tutiri na mbeca icio tondu twina maira ma kuritwo ri tutiri he andu acio marute wira okoro twina mbeca andu aya ndini ri he kindu metaga heart service na lip service ingicoka mwena-ini wote tiri ateti ni yega na lip service lip service no ngoro-ini ramenya ngoro igatigwo rami uguo gakora kindu kiria giothe eranira ri ithu ni tu brain washagwo muno tondu ringi wanjira uguo na wanjikia kanyamu riu ona ungigaga gwika ri na wanjikia kanyamu ri ni gukuhe kura do you think ni turabatara kweherea lip service kana kwaria tu tuhote gwikira Wanjiku tondu kiria Wanjiku ena kio na interest na kio nikoro twa muthondekera bara tumwikirire thitima mai atuthondeke mawira indo icio ngimuheri ngwicirio no mutigeri nikwata kwirutira wira tondu like you say icio ni iria twitaga social infrastructures ciari kiori icio ri ni cinyitithanagio ikarehe mbeca no ri uria guthiaga ri tutingiuga politics ikoretwo cijuruto no tukionete mafururi mathiete na mbere muno ni undu wa politics tondu njira mundu politics ni farafara politics ni biere muhuko waku ona kiria wirite na kiria urare ni politics koguo erio ni tumeiginoaga na ifata muno na riria wendia cukuru igana riria wendia urigiti igana na wendia farafara igana ni ukariha no nyita no ukarira ku na warwarirwo no ukarira ni undu wa bia riu undu mwendirera andu tuthikiririe muno cera na ni reke ngwire baruthi tariu ni ndina cera ni njikarite muri munani ona ndoimire ku ti mundu wanyingatire kana ki no ndaiguaga nduritwo ni ngoro ugerete how long nganiko ndaikirite miaka 7 kuria bururi wa America okay no ni I was doing good no ni ndaigua uru muno ni kuona barabara iria iragerwo uria mararigitwo uria maundu maikarite ngarigwo kai ithuĩ kai twarumire ngai niki mathina gwitu system kuria system ni wira exactly tariu ndirathire tari for instance ona hindi ingi niguo ndirathire hetu cia ndagurite miaka mingi muno kuria ndirathire riu ningi ngirora maratathi makwa ndirahingura ndirakora system ono irara thutha miaka yothe miaka 15 maria ndoimire ku ndi ndoimire ukahinda so the thing is ri goka guku ngarora atiriri guku ndungitigira mundu kindu giaku uki expect ona gataitu gaku barugini ui ndungihe guku ndiaga na ndocio diaspora mahuragira makiriraga uria muonetio nginya ni andu ao enyewe niguo exactly na riu nikio ndiroiga tari wona mweregeo uria ndinaguo muno ni horo ucio wa kindu gitagwo diaspora kwaja andu acio mena fata muno tondu ndirenda gutap both human capital na capital yao tondu ogirwa mafururi maria mothe mathiete na mbere actually kuma America tiga ma Europe ni diaspora ogirwa Philippines, Korea, China, even China, which is a very big economy today. Ni diaspora yao kire kihanes knowledge na capital igikuria mafuri mau na no ugenie muno ni uguo wikaga tondu ni uteithitie muno andu acio gucokia bia na guku tondu at the end of the day kundu kuria ri ugeku ni kiugire kirugiti hanagira ku kwene andu ari ari kundu kuria baruthi gwithina ni kuti urotera go ni kiona covid ira ifundithirie andu kotaronire nginya kuria China andu makiingatwo akire kuya murimu wa America murimu munene muno andu mera mahaica ire gucoka kwao kana tiguo na ne inge athamiri ku ne inge muno riu andu aitu ri magituika ni magoka guku ri kana most of them ugimara tondu America kwi undu umwe kana murimu ndukana urorere ku na ndukana kurire ku icio ni cio policy maundu mau meri makuhandira oro waku no athira nikio mundu ekwendu agatuma kanyamu na guku akeyaka niguo kungigathuka kuria ri rucio rwake riki ni security no riu yona tio niguo ndireciria twaramie meciria maria ma invest turehe o diaspora tondu andu acio mena power mbeca iria maratuma over 400 billion in fact ni kurikireria report na ngimaka muno ikorwo mbeca icio nicio maratuma we need them than we need ourselves
actually neo export ile neo mararehe mbeca nene balance of trade itu ira control ni andu diaspora riu hakirora mbeca ici iri thirikari ino na njuri na ti gukimuria uru aria magitwathaga ri gathina kanyu ni kariko tondu kindu kiria kibata muno thiini wa development kindu gitagwo access to capital na guko example mutongoria waturaga ku China ko bagabia na wina andu marakurehere mbeca na yoko ya maguru gakombe. You see the problem is what? Tarimu farafara ni rakiro na 70 billion, private expressway. Na hiyo hetie gwatira thiko cigana. Na we are talking kwa tu ina system ya diaspora irawa. Kama ina fegi guko, they should have financed that road. Kogo base hiyo fegi yao wenyewe. Why not? Exactly. Na niega muno tondu diaspora ikira gacigo ga bururi. Koguo na ku develop fegi ithikira gacigo ga bururi tari andu niwe ni umaramenya gutumira mbeca na Swift Western Union na kiri. Kugikorwo kwina fegi irathondeka hindio bado ni twatapu firio iri hago nyingi. You know they pay a lot of fee. Fee ori igiroka igagira igikafu kiao kia interest. Nonyita. Yes. So we are saying maybe if they are sending 400 billion, they are using about 4-5 billion to send that money. They should get recoup as their interest. Okay. Haya. Away from that, nijo tuka hu diaspora nega tugerie kurora uria tungihota kuhuthira andu aya gukuria bururi tondu andu aya ari guthie gafa ire tuitume ku waingi muno mbeca maratuma Kenya ifati mathukuma magitumaga ona itimateithagia wenyewe tareke tuke he wira wa governor tondu ngwiciria hau no thina munene ukireire urakora governor twa muthurie no atura kwa EACC riu ri surely ni wira uriku turaruta wira wa governor ni uriku okay ndikwegana muno no ni ngwira andu marorage muno thiini wo thomi wikindu gitagwo economics kaugi ga gukuria bia koima kosi iyo no to tiete ndamithomeire no ifata muno tondu kigina kiria waheo no agirirwo ona gukorwo na Office of Economic Planning tari kule gwito tutire kana no koroke hoka kahinyiririo kuria muno tondu kigina giki aheo ni thirikari nikio agirirwo ku ira ni mbegu heagwo uthi umihande ikure no anyita igukura area ini iriku igukura area cia agriculture igukura thini wa infrastructure igukura thini wa education ikana ni urigiti kana knowledge kau kagiaga thini wa tongoria ria manengerwo mbeca iria na aria tia tongoria most of them these are people already adoige tari wala turashidana kuria na ikurua ya nene ni mabilionea mundu uria ni power akoragwo agietha tari uria witu ere gucokia bilioni mwako cio rathiri acokirie bilioni thatu na kunjira niki tondu ona tokuona Nyandaro igwete report icio wakora mbeca ni ciacokio teresha ni ciacokio for what purpose mutiri bira turutiro tari ngiro Nyandaro ari ndienda kumikuti muno no ni complain agoro mafara muno ona tari ni ukuna ka joke Facebook gwekirwa fara ko Nyandaro baithe Nyandaro no gacoko athikiria account ta icio wakora ni ku mbeca iracokio nyingi muno kai mbeca ndwana irorute wira riu uhoro gucokia bia ngwirethere ore hathiaga ri ni bankruptcy of ideas iyo yabagia na gikugi kiu ya thiwa ndongoria tikinyagira nyeki bankruptcy of ideas thirikari ni yokire na system itaga IFMIS system kali ani ga ku make sure mbeca itiratwarwo kundu kuraita budget iyo riu system ga kore agekaga ri bia ya release agikorwo mutia budget ire kindu ni kurengwo irengagwo tiate moya na ikabu magacokia asa ni remittances iria mahetwo maremo gutumira thirikari igacirenga cause thirikari nene ndikurekereria bia ni kwaga idea absolutely cause when you are governor udo wa mbere waigira tari ni ni kwamba kurora remittance yanyu national government ni hana ni igwa mbeca iria ramuhe o estimate kindu gitagwo own resource correction iria muyaga own resource allocation magoti manyu mwacio na grants kwebia ona ciuma na nja ukona atiriri tugakorwo na kindu billions to this financial year ukaigira bunge na ni o MCA mefata muno na ungiona governor taraiguithania na MCA rimu atwikiri mamagurage ukaigira MCA ukamba muka deliberate niguo mwaithondeka mijandara niguo gukigia watho rimu irwo guthondeka mijandara no gitandwa cio economic planning matuonie area iria tungikira mbeca niguo ciike atia cikure niguo thirikari nene ikirekereria mbeca iria ciothe ni irario na niguo na anti corruption igiuka kurora mbeca iria ni iramenya kuria ciekire atia ciateirwo na the best way faruthi wa kwa mbeca icio ni world level utie go centralize tondu the whole philosophy ya devolution yari kuruta bia kuria irehe county yarehe county magicikomera magiri mu devolve ciri ginya world level ginya ka village kwa kuiguithania kwa governor na MCA ri ni gwiciria ta kura affect nyemono twitaga world development fund absolutely it is tondu riu governor one thing we govern through respect wikirukira go maita mere muthungu kana is a saying dikuwa muno muthungu tondu yo na kwaje yari ya mucaina yugete atiriri knowledge gives you power character gives you respect mutongoria airu korona character
MCA ni mundu wa bata muno tondu as a matter of fact upward mobility nona ino iretwaga bottom up mundu ure magi gukora magikira campaign muno Kenya ni MCA ni ure we haria no sto no kuririo wajiko ni oginya ngira twara idea ciake cia thirikari ana civo that is where we should start no mundu ure yari aigira ari governor ni makoragwo na kiburi ni mamairaga na tondu me corrective ri makagena corrective bageni makanda maindi governor and that is the whole problem first of all ugenda ku govern wega ona ta parliament ni wambe ukorwo we in good terms ona munene na ma MPs ukorwo in good terms re ikorwo MCA heka demand mareka ndurahota kumit ni mama hoda hostage tondu riu naguo bururi ni wanda but what happens is MCA ni ahotire but what happens is like it's very easy to work with the MCA tondu dina muradi we hoana ikuru ndiroiga odi gwandika 300 young men and women kuligana besha ile iracokio makiani mushara wa 10,000 5,000 akainukia 5,000 tukamugira sako agaikara mwaka omwe akaruta ira mieri kenda ari ageka ati akaruta maira mama farafara county ma ward level mieri 3 ya mwisho tukamutora TVET tukamutirina na ido ta electricals etukosto turi twa mieri 3 plumbing ido ta cia kurugo guo cio rugi tondu twamutigane kuhota kwikwa exactly twacoka twamwe yari no ihare tumuiga irangirithano akirikia ri tukamwe certificate na 60 ni mundu cio tukatoriretwo youth empowerment program mundu cio twamukiria gutiri MCA ongirega mujandra tocio tondu if you have to learn the psychology of a man mundu gutiri mundu wabagia handu atekwenda guthie mbere MCA endaga athondeke maundu agatuika MP ona governor is an upward mobility kogwo muthome psychology yake na wamunengere uguo wamunengera mukesi urie naguo tondu ni akira andu ake nikekire no riu mendaga ku override the MCAs na magire ku override MCAs uhoro cio thukagira hau ugora big four agenda ri part of the big four agenda yari uhoro wigi health na infrastructure infrastructure ri Direciria governor neguo ne gukwa play party nene ateithiririe national government todo one and resources na governor beciria maheo ne nyingaingi tutirona magicihuthira re kwagereire yet ni uraigwa mathino maria makwaga nginya dawa thibitari bari okuo tari gwito guku na ikuru wito todo arugama na health care no batire handu he dawa riu ndige muragia undu wa mbere urigiti ni dawa nyumba ndiri undu hia no thondekerwo no ngia ka thibitari uhana te muthakate dawa na ndagitari ri ucio nduru riu uri tawi na ngombe thaka ndiri mairia wiragia nduru niguo rundu wako I know no twaraga riko tiri undu hiana riu kiuria kiu kia infrastructure ugo iga meto farafara magiru gukorwo magieka tondu national government niyo ina budget ire nene ya infrastructure no riu urakora tari wa ugirikora ta Kiambu dio muno no ni nyingiragite ugo Kiambu gona guthoda thoriketwo to farafara muno kuri gwitu farafara gutiri kabisa ona ugo iga ginya Nyandarua na county ingina ki yothe no rimwe ni kwiragwo ni kindu gitagwo na nikio ngwirire baruthi is ideas very simple solutions ungikenda gusolve mathina maingi tiga kumoya wika maikiria andu muteithanie tari kure gwitu ri ndugwitikia ithuĩ muthanga mahiga na kagoto ni ithuĩ actually economy hinde ya covid mwena uria tu irakurire ni mwena wa kindu gitagwo infrastructure mwena ti mwena wa infrastructure mwena wa housing mwena wa waki mwena wa waki na construction ura generate 230 billion mwaka ucio urathirire against 220 billion mwaka koguo ni gukura ona hindi ya covid andu ni gwaka marakire muno so resource itu ni kwa exactly resource itu ri no gutire kindu turonire ona ke mathafu ma such kind of a resource they are very simple ARIA na onjoria ene marori handu ha magoti marogotagwo makiyagwo ri mere maitage muhiga muthanga na kagoto at a given program county itigwo wira wayo tu ni go supply riba na kundu kungi no korwo ni kiria ni butamen na rami mwake mafarafara actually county yana ikuru korwo tu ina utongoria rio yagirire Uhuru akiuga ni arakire ndiuriga aramenya arakire kilomita cigana cia farafara Direciria is it 10,000 about 10,000 above tungiraria uhoro wa county itu at least nitwairwo gukorwo na 1,000 kilometers ku
kuma kwa resource sheet farafara icio menyora ni ile level exactly ona no weke grade exactly mara mwezi at least rere murimi urari matufu gatwa keri ni kuhota gututumira no kire mundu gwikira ciothe rami but upgrade na ndagwire idea ci bata muno tari mutongoria gikukigire noragia haria yagwa ithu twarehirwo reri ithu tiguteta muno no tukiguya hinyire tukai na siasa nyingi no iwe gwitu so iwe gwitu ri turore wegi tuteithia riu he kaundu kamwe tari mutongoria uria na ngimwira na nginya giarika marua ngimwira akaka link road gakuma haria reri haria andu marahaicira ngari nginya gathi haria njira ya guthi Naroko ramini karinki ka kindu 4 kilometers ka link kaunika gia tuteithirie muno barothi tondu atari ona riu wiro waku ni ungira hota kuonerera migunda miene ya Detevari ko twikire mura huthira mbeca nyingi ukinya reri-ini exactly riu gutire njira ukinya reri gutire mundu umitumagira na nyamu iko tumitumirite ona ningirongereire GDP county itu tu almost 10 billion na umenyera ina okiabu ni ratuhitukire na Mombasa ni turakorwo na baigire GDP koguo ri utongoria itu ni muthuku uria na riu ndaro atuma undu turia tungihota kurinka koguo tuthondeke economy ri ndina tuo na nguhope muikari wa Naikuru ni arathikiriria na niguki kihana fadhi. What do you think are the main areas? Naikuru ni ratwekira city. Koguo ni kuga expectations cia nginya mugaire wa besha. Naikuru ni gukorwo ekirorwo muno. That ni atweka city. Ina maundu maingi muno megi ugendi. Naikuru ni county noru. Muno. Ina maundu maingi muno makwethera besha. Even as compared to Nairobi. Koguo ri weta governor hihi uri urakenda giturwa kiu na tigiti wa independent. Ni maundu mariku macio reciria gwikira Naikuru vati nyumwe na advantage na mwoka city niguo ni ona inginegero na Ikuru ri gatikwegana ri miaka 5 ri tugikorwo tukiraivuna Nairobi GDP utonga cause like you say gutire bururi hi wena resource ugera na Ikuru thenga county warie tari umenye warie wana county ithu Kiambu twi maita mau maita matatu ugewithia Kiambu urenda ni Kiambu ithatu ume hau energy jotha muno ithu tu supply that is it ni egwitu ume hau uthie nginya kuria frame na Maria mwena elementaita nithwe tu dominated floriculture itondo mahua exactly Naivasha riu ukarigwa atiriri no ukemanya atiriri ndakwire undu umwe faro guthie ngithoria ndongori tigakinyira nyekire aracokire bilioni 6 against gwaka infrastructure iria ingiteithiriria economy ikorwo ihamwe riu Naikuru ni iragwo na Naikuru umenye na ni ngwira andu itu mutikaigue uru Naikuru ni apo iria yonagwo ithaka thiini no thiini ni mbuthu tondu Naikuru maundu maria itongoretie ingikwira handu ugitikia no ni ithuĩ na bemwe na drug abuse andu ingi mecire ni Mombasa ni ithuĩ defilement ni ya ithuĩ ni ithuĩ you know child maundu mothe social evils iria Naikuru nicio ciguru muno and why people go to that ni tondu Naikuru ina demographic ya andu nyinyi muno matari mawira that is the outcome 1 + 1 = 2 I think ginya space ina nigethaka exactly niguo is absolutely tawithira Naivasha ugima Naivasha ginya Naikuru area yona ikoragwo ina manipulate gwatia ni njuni ugera kwa Ndaramia ni kuma ndika mundu kanini mugunda Ndaramia uturite wi green ona muthi ungithi gukora mbembe gukora mboga gukora kila kindu thirikari ino iregetwo kwe andu itware Ndaramia marani agriculture Ndaramia wa kagati and in fact ngoro Naivasha ri party nene ni higa yet Naivasha ni kuo goshiri kwandikitwo ndu ingi kuria kwa mahua exactly ni kuo kundu kuingi kwina greenhouse kuingi kurarimo thank you but yet we are not food sufficient wathie ni ningerie tesa kuria Njoro Moro tari mundu angiwa tekino maundu maria mareko Ndaramia matware Moro na Njoro Naikuru can feed the whole country actually tugikona access ginya ya export no riu ri like you say ri no riu mundu uracokia bilioni 3 ndari na wira wanyu na igwo ndiroiga atiriri are we looking for somebody ugutongoria ni undu ateithia andu kana ni mundu uratongoria to no giti arenda guikarira no anyita ugu ni guthina ure Naikuru wow koguo ri let's take Nakuru ino ni Naikuru what are part of the 5 major things mari uraigwo ngenda kudira namo direct at within those 5 years watu ira ri maundu macio we guarantee ni magakorwo mekikite tutigakuona EACC au akoretwo hari gathira na part of maundu maya matumothie EACC ni kwa kuiguithania na MCA magaci he kanyamuka no rangi wako kanyamurumite maundu macio matano major mari ongiuga andu ana Naikuru ma expect maya na maya ni muthina witu you are from there no wonete mathina macio na ni uramenya fiu wina nja yamo including kuiguithania na andu ta World Bank ukahota kuheo kigina gia infrastructure urakora koi governor maiguithania na World Bank ukira magavana maria mangi matindiraga ni mbeca maracokia
Tell back to you you young guy who is doing what you do and you hota kurehe andu aigana ona a diaspora maka invest huko na wewe ndio na infrastructure thirikari nyoka guo yago wheelchair kwa murimo tari Wednesday kwina madaraka akoroge hera wheelchairs so na convince eti andu mena kundio guko niguo governor we mwenye na ginya na go thie kiro red carpet so like I told you is about leadership afu tari ukirora muno woria maundu maria major philosophy yakwa ya mbere ni jobs yani undu wothe ndireka uhutanitie na mawira tondu gutire undu wina bata tondu uguo njiguire mionere ya mbia ikoragwo ima undu matatu kundu kure gwitu wira niguo base ya kuona besha na 70 almost 80%. I'm very sure Nakuru maybe 80%. That's yes. Mahiu. I'm talking about Nakuru. No, Mahiu 90% ya 15 and 90%. So did I hope on a national tari to ya kule Nakuru 80% ni youth. Sure. They don't have jobs. I don't matari na mawira. Economy rate iguture thuite riu wira wakwa undu wothe wakwa mbere urahutia jobs na gwambiriria ugu wajira ni ngumagwetera maundu mau ma mbere me na bata muno ni ndakwira program ya youth employment iwe kuya mbeca iria na program yothe irare 1.94 billion every year na to mundu ni agicogeria billion 6 tutigi cio tucinengere youth irute mawira na that means ni go pump million 3 thiini wa ward na ku empower imwana iria so twaguthanya ni igire na ihia riri rimwe tucoke tume hau ni ndenda gutapa muno negucokera hau diaspora remittances mbeca iria ciuke kundu kuria cigire iria hospitality cigire iria manufacturing na cigire iria ki origiti. And in fact we have so many people from Nakuru diaspora iria Nakuru ne kuete almost 50% ya andu aria diaspora. Hey, no, you give me very good statistics but you know what turenda ginya ku attract ira matoimite ku to sanctuary. You have a philosophy of what diaspora is supposed to do in a county. To make it area issue, therefore is second witago to tararo. Na ni fata muno ona togoria to mara to togoria ri makarora goria thi hana. Hemo ira gukwiraga metago ma customer service. Maira makastofa ni dire expect gukorwo na ikuru ina bemwe mutongoria ria tutongoragia mbere etagwo kinuthia ni okite no horo akuga free wifi ina kuru no horo cio no wahurirwo ndu wahurirwo wathirire na we ni we Ngeretha uri US kuria mundu cio wa mu text wonaga ni ya double tick absolutely ever kugutiri ndu gakuhetuka tondu we na digital revolution we are supposed to harness odu wothe ogere digital riwe ni ngutap diaspora moke ma invest na area ya internet area roping and access centers na speed na reliability tondu andu aria mekite alo ukurege guire quality and reliability is very important to them ndarenda hore thimu igwe ti ati thitima ni ciurire marenda makorwo mwa sign contract fail ni ndo aikido ta thitima they gonna penalize you so what I can do is make sure nyamo icio ni reliable at speed nwanyita na quality iho yuthiire itu economy ya customer service Dogwetikia Farothi is a 40 trillion shillings economy. Na Kenya hatiri andu me position ijega nitakwirwo nyama irigwitwo haria wira wakurugamite hana no gutamburukia guoko woyori na tutingihota gwika uguo tondu ithui customer service ni githungu no thini wa Africa ni ithui na baigire South Africa ni ona bemu andu aria maroya mbeca icio muno metagwo Philippines maroya 30% ya mbia icio koguo moyaga kindu 12 trillion of that money na mena but 21 mena ba 18 to 21 ko tutiganite na ki koguo na igikoro tu thutha wao matigirae tunegereria kanyama that is literally odu ogekorwo andu aria no urigo na tungirehe horo ucio ndiratarire I can be able to create 100,000 jobs every year in Nakuru na wiri ya customer service na mono makiria kuri andu ayethi ndika ni kurora research irarutirwo muthenya ndika ndiyo iraragio horo wigie only 2% nigu ya ndo amari thini wa bururi umaiga bia over 100k thini wa bengi niguo so undu ucio ndia andu marautikire ati ndoni andu angi makinege na hau na makoiga ati riu andu matige kuiga bia bengi it's a lie uraiga ki na ndio nginya ya kuri ndio metikire no igutire gya kuiga tari niguo gukwira tari for instance mbeca iria tungirehere riu back to your diaspora diaspora ira he 400 billion tungihanes mawira mau customer service turehe another 400 billion we almost bring a trillion to the economy koguo na ndoro urona igitemba uri journalism ni tu corona yonena riu tutigire 125 tungire 110 ko tungira hota kugura indo ta uiro raithi yoka inde system twenderio maguta raithi economy ti rocket science zika undu kawaka so easy no andu amare to yere na magina gari nene they don't get it
Nonyita riu ucio ni undu wa keri wa gatatu ri ni mathibitari mathibitari direciria bado kuharness income we koretwo bururi oye ati umuthi uyu ndirabatara kuhinya ngengere ngiro yoke exactly farafara deka accident exactly ndiroka ngaheo karisafu ka kageta ukatasika exactly na ngoiwe ni ambulance na gari yaku insurance matigwo magithondeka maundu ni ngiuma thibitari ngakora maundu marikite system thibitari cia kuria cie thiini wake wa ngota ngihota kui ati mutirari horo wa dawa kuria kwa ndio kana maragi horo wa mathibitari tondu eko ni urahota kugwo ni ambulance ri na imagine individual Kenya no tukinya hau tari ukuthiaga atiriri tari gwatwikire is mundu everything in this country is about money na hindo igiri ciagirire kwehererio beca completely ithomo na health tondu ucio niguo mundu no ni show the most exploited areas mundu wothe thiko ici wina bia ciake arahingura cukuru kana chemist kugu we exploiting misery twagire o mundu faruthi ati no nie ndacemanire njire gucemania na mutumia kuria gicagi ya gwitu arugamite chemist akigura dawa cia BP ena igana ria 50 ne enda go igana ria 80 mundu wa chemist ndangi munengera dawa ici cia 80 ndagicokire ngiruta bia ngimugurira but what it is mutumia ucio athi agakue ni undu wa ciringi 30 why are we creating no turari horo wa mundu wa miaka 70 twakirĩtire system ya unyamo ati thiini wa andu aria tukorwo nao ati o mundu which is supposed to my dad ajiraga atiriri pole ni ahurukire but he used to tell me mundu tido mundu ni andu you work for people ido will follow you andu aya mafripire nyamuyo makiuga mundu ni ido mundu ti andu we don't care about humanity moro switch yo then twamihingire we shut it ati ona reke gwire for uthiginya moro wanyu kwa ginya ki no ithite igakorwo ikacha no anyita ati ona mundu wanyu wenyewe ni arago exploit mundu mumite ndego so if we look at it go back to origiti tari kuria gwitu direciria he area imwe tungi tap tari Kenya andu ria marigago we are sending 10 billion every year India yani we andu marathi matura India na mathia ni undu wa mirimu iri mathia muno ni undu wa cancer na renal issues mirimu ya higo ndakwira gwa kathibitari njega fiu faruthi you need 600 million to build maybe an 80 bed fully operational hospital na mundu wethe ni ndari ukagukoma nwanyita we talking about 600 million beca iteyetu no gwiciria guku ungigo guciuka billion 6 kana billion 1 because they have to still emize thibitari yo tungiaka thibitari ona korotari ona ndimithengie mwana wa county public ndimitengere investors ithuĩ tutare tu beca cia kindu gitagwo medical tourism andu marima Uganda makoima kundu kuria gwitagwo Rwanda makoima na guku nginya Sudan ku magoka medical kuria gwitu moka tweherere bia cia guthondekwo megukoma mikawa witu mekuria gwitu you know mekugura izo cia gwitu kugu multiplying effect ya bia iria megutukira ri ni nyingi muno tucoke to incentivize andu aria aitu muhatiririo ni mirimo ya cancer ya higo na thibitari icio so concession yaku ya gusaina contract na thibitari iria ra invest ku ni icio but now they can make money in other ways another area is making people insured hospital insurance fund national hospital insurance fund tari day gwado amaitida makiwaga ni meko head free that language stop it utiri mundu reda kuheo kindu free create a system where they can have it tari we kore witu imona cia nduthiri haga kuma 3,500 na gwitu biashara twa 5,000 mostly turia tuige the majority adu acio the area fees cio the leke ma operate na card ya National Hospital Insurance Fund economy operating license mundu ucio either way onathie thibitari cia Naikuru ri ari haari na NHF beca cia coka ku ona Naikuru cia coka Naikuru mundu uyu ri mwanake anyita mutumia na mwana wake na mutumia wake harambe ni twanina but do you know that program alone will put Nakuru to 50% insurance coverage simple let people do these things adu matirani adu tibori juragia tondu ni tugura mafuroti na tuga kana tuga maundu mau turi akiru you see just tuhingurire njira tutumire meciria maitu so isio iri ni maundu ma Naikuru now being the city being a city ni kuga ati kwina maundu maingi muno mabataire gweka megie health ndari na hau ndiarikana hetagwo atia ndeithagia arwaru my charity project mutumia ndateithagia na hau ndiarikana hetagwo
he bridge na hau dika hetagwo Gata bridge Gata okay mutumia yarutite na hau nitwagiyekire muno kuona service area ndaga twabidio tuke na Nairobi West Hospital Nairobi yet we have specialist anyu nio marahuthika na guku kugura kora specialist yagikwira ni ngoragwo Nairobi no kuria ni kumukombora mukomborete agoka kuruta PGH kana kuria kungi kugo specialist ucio wenda kuhe attention ina neri no ukire na private hospital ko attend yet na Kuruza city. So I mean, what are we doing? But it all goes back to humanity. Omundu wero imo guko gateithie mundu no cio wina ugi ucio aramurehe Nairobi amumeki besha. What is the connecting here? You know, we created a society of people who do not have any kind of moral compass at it. Todo tene uria dagitari afudithagia. I'm very sorry to say. Dagitari airwa guthondekio no tari na ciringi. Todo omundu wake niguo icio ni kosi ona mwalimu tari mwalimu todo ni aguthomithagia ugatuika pilot ire ndamenya ni watuika pilot aya ukuhithe mathabu ma gutuika pilot mawira maumire dia most charitable mati no riwe ni ma besha ni juru ikegure faruthi na ungumania ukuingira handu gutire cancer njuruta ungumania na besha todo icorruptaga everything riwe na andu acio oiga origitire we've been corrupted no tari niguo ndirarora ngoiga tari Naikuru county yenyewe tungika project icio ndirakwira ha ndirakwira uria tungika tukorona hatiri project uraigwa gigwete itari mawira itari mawira we can make Nakuru a medical center sure nituko to internet kiria exactly yes a medical center ati cancer tutirahota guthie India maroka guko mathina ma kidney magoro mothe mekuria exactly na riu ndagitari ucio roka guko ndekuona reason todo we will pay them good we can even have tari dronire tari medical githio na drone taru kiuba ni madagitari maingi muno kwende marehetwo guku ndimenyaga program ka gwathire atia karia nyitanite na universal health care but if we can have the state of the art hospitals then we need the best doctors and again the IT ni gututheithia muno tondu going forward artificial intelligence mwena wa medical ni ukoro a very rimungikoro na equipment ni gutirito ni ndagitari wa America we Kenya so we may not need the physical task icio ni rimwe AI guteithia muno but are we preparing ourselves for that tucoka tuhuthie medical care tumetue affordable exactly affordable not just universal also affordable absolutely tondu tari guo oigaga muno tondu hierarchy cia medical ni inya he kindu gitagwo wambe ukorwo na kindu gitagwo murigiti nego ndagitari tondu wagithithie ti wambere wonaga ucoke ukorwo na dawa dawa cioneka ri gukoragwo ndagitari arafu gukorwo na equipments tondu niguo itumagwo lab niguo kioneke kuria kirwarite tuima hau tugathie dawa waheo dawa ri ni dia nyumba yuka na bahinya na ikoro accessible ikoro na maundu mau na ni accessible tari container ici cia yani to cia universal health care jigwa itora ona gwito county ni mareheirwo ukarigwa tiriri warero nyamu all equipped na jugaga maingi muno utanamba kurora ngani ari corrupt na ki thabo muhigura wone na ki no tutumire agatobe tutumire Rĩu ngwĩciria twehere mwana ũcio tũke kũrĩ one nĩ ũravae nĩguo no mari turikanie twerana governor ni manager na ni leader niguo tondu mundu urarehe leadership absolutely no ndagona uko politician well kakire kauga o politician ya gũka nĩ wa campaigns no ingira kuria ria keheria might cia politics ona kenda kumenya kana gacoka 5 years to come abe focus na county do you think Kenya system ĩrĩa twĩ nayo nĩ tuhotete kumenya leaders kana kũgĩa na leaders kana politicians okay ona thina ucio nduri guku faruthi you know no jikarite na thungu kuria murimo thina wa gwetha leader ni ruta ha muno ona America ogirora thini wa ma president maria mari makorwo namo no kore maybe the most impactful matingikira atano aria mekite maundu fundamental aya ngini aguka transition na nikio ndakuheire example ya Mwai wa Kibaki ndakwira tari Kenya since independence we can only count that man as so we need economist ni adu make research you need to research a reader you don't just need to wake up and put the barrel to the power ya mwananchi ithiraga igathira mweri kenda uko ne mukora une muici mwendia wa dawa na andu acio matimuhenagia he mutumia etagwo Maya njora oigire atiriri if they tell you who they are believe them andu makimwiraga who they are why do we even argue about them aiko mundu nacokire billion ithathatũ what do you think aroka uko ni akwira no akwira no aratira ati ni arogire ni wa kafara iriko you see you can do this so do we keep on recycling kiria tukoretwo nakio na hau no ngukira tondu urarogoma na independent ni gutira itumi gia kuya go choose independent handu ha guthie ciama-ini
Akenya mamenyerete kuri cycle niguo wewe uthio mwero thini wa utongoria wa Naikuru na ni joe hihi no uko wina maundu maingi mega gukira hihi aturari cycle. What is the need of a new face in the county than gutura turi cycle andu mari thirikari ni amoi no ici no ni ongena guku igamba-ini na yarugama riu senator ya gavana ya kurire mari wathani na Kibaki. I mean ereno ya twinayo kana system iria twinayo ni ukuma discourage kuri cycle. What I can tell ado they have the easiest job right now ya gucagura because ni undu wa non performance wahigura irata rire ria baroti mundu wothe urariho mweherie you go for the new one. Tondu reke ngure kaba ugerie kindu kingi ukira gutura kindu uramenya kuria igutwara gikira atukongereithio irio cirongereithio gikuore nige kiracokia it's not rocket science. Riu ahigura ta hare baroti tu ya Naikuru ri oya andu are mararu aikorwo ni aitha ni arigiti-ini whichever in the government which of most of them akoretwo thirikari meherie reherie erija no mutari wa korwo test him na kiare mu ni wira ri tie gutindo kimucokia eherio rehi angi tondu ukoigire wathira wongagirirwo ungi andu aya matiri na kindu kieru barothi mangirehe no kiria ona sorry direnda tondu ona national policy ma atakundia no is more of the same. Yeah, it's more of the same. No, hata ina choice yako kwa gweria. We have choices. But like you say, itakwati ecosystem yako makuria ikoragwo suppressed. Tari tuna andu mararugama almost like 20 presidential candidates. And I know we have twina mundu hu ungikate. No na ketari for instance we know to know how fight and fight it. Tani ona need a challenge more. I don't have to complain all the time. We saying you were at ready. If you want to change something, you will do it. If you won't, you find an excuse. Hega thina gaitu tayu tutoikaine gutinda tukiwehedio ikaine. Othiete ko walk to those houses. Go to every work harder. All you need to do is to work a little bit harder. Na andu na umetikira ku support. Kai kai ritu atarasha guri wo bometikira na miaka 24. Gatari kindu. Na maraga cagurio niki. She went to every house. ARIA. Andu ituri ni mohigite tutie gutira tugibrima. Nitukuharira kacha ya besha. Atiriu mundu ucio muraigua na tuindo kana. Okay, tori ni thiagite ground ni gionete gutiri gundu ta gitio BI. But you don't expect of an need mahea bia tona dikire. I think that's actually I think also we ka bini utare bia no kwega tondu meciria ni mekuhinguka wendi idea tondu ina bio mahia o gathi ukarigana ule kwenda komera ni ukarigana ni meciria kura na bia exactly na wathi kuri ukona ndatumirie mbeca icio the kenya mejokie mbeca ina mathiri kejokie mbeca yakwa riu wathi ri ugakora ni kamugunda gako ni gutaho karatahu reke jambe jokie kigina gĩakwa ona nikionaga no sorry to say andu aciasa no maiguana iratha makarika na mawira tondu they know who they do riu ni ndiroiga muno tutie ciasa cia kuhe andu ona tiga gwitia mundu ucio magana meri miaka 5 aturi akuiyaga it's not worth it ni twitikire ati at some point ona andu are maroire wiyathi no meyumire kaundu na tukigia bururi itikira ati umuthi no ukorwo uhutite no rucio mwana waku gathie cukuru no anyita itikira ati mundu ucio magana mu meri akuhe no ndikwira andu rimwe matikari tondu mundu muhutu rungihota kumwira ndakogia kuria it's almost impossible oyo rie no rotongoria niguo riri tukorwo na mutu wa muthi rucio na ihinda inene. Okay, why independent? Todo the same problem you're talking about, you know, siamani siamikora, you know, ana divisi ni siama, you know. What do you mean by it? You know, mundu nima ureciria na meciria twiciria tuhetwo ni Ngai ri toto akimire mutitu ni gwiciria ri no wiciria hihi mundu we UDA ni kiamere ari na mundu cio arumire Jubilee no wiciria gutari UDA Ruto atari hau gukiro gitagwo UDA aca Ruto agiuga umuthi ni ona agiuga ona ta mundu ta Ruto na Raila power ya makoro nayo they can use it in a positive way tondu Ruto agiuga we no gutwika governor niwe agiuga we no gutwika MP niwe why can they have the no marega kuya andu ariega niki hau ni hodigagwo tari mutongoria wa bururi ri ari na Jubilee ri ni wigire mundu ri uthi ugotha na central arigire utwira andu ega niki kwari na thuti no thuti ari mikora yari araguzia madawa ya kulevya gutire kindu itari the same things we have right now ano maracokire kumuga faida ya wigo thikwa wazimio mikora oragani ihurite ku aici abea cia muingi uthie kwa Kenya kwanza aici araguzi wote riwi if they tell you they believe them meguko gwiko no mwende mutongoria ri hari iguru no angikorwo gukuthi andu acio ni wena mutira muteithia
So why don't you go? Ona cia matiramata. Tari for instance, if I'm a good governor. Yes. Gutire thirikari te kuruta ira nayo. Na gutire mundu obetwo thino utendaga success. Ginya muici. Ndori mheshimiwa Ngoi wa Ngereshe kuria Kirinyaga. Aramera hey independent. No haria muico hari iguru ri nyucagura ikiria muko. Niguo. Rorai cieko cia mundu. No ri na ndiko kienda korone thikagiria tene. She's not a role model. You see, I'm sorry. Tonduri we gutire gati no ngira kwira ndo acaguri oria. Who is that? You see? Tondai kuru okay ni no ngiuge ngirugama haha ndikire ndakiya ndirugumania ndidaia ndidatongoria atiri handu ningi nyitithanio naki no ngirugama ngendia idea no ngikorwo mundu uria nikia mara hopire arathie giki tari we kule witu kwina gathina uria wetereire o ime amumere miaka 5 ndari undu ekite tondu ni senator gatika undu kamwe ekire na ikuru miaka 5 no arenda kuingira giti kia governor ukarigwa atiriri we wa muruta senator muingirie giti kia governor what do you expect mundu uria ndari wira ngiruta toto mutumire arori uyu uria gikoma na ndamukiragia amuongereire hwaga kome exact amuongereire murengetia kome handu hamukirie tuteithie county. Okay, wow, that's so nice. Mheshimiwa Elijah Chege no twina akamenya omuthe arugama kuria Naikuru kitikia u governor na tigiti wa independent riu mheshimiwa ariana mukenja mwire riu nibe akuhe kura na ukemwirire riu ende anyu ni mugakigaria kurora ithu itigakiambathire tondu mukenya shaire mutuongereirwo maguta nimo macio tutue tukoimirira ku ndora nawe tuhihinyire no ukaya niguo Kego ithio rigi muikari wa Naikuru na ngikwire ha maritwa njitagwo Elijah Chege wa Karanja na uguo akiwa faruthi wa thayo na githongo ni etagwo peace ambassador riu ungikiona ndi haha ona ndiri ona thayo ningwikuria ni ndirakuhoya kura kuria na tigiti wa independent wa gitikia governor he maundu Naikuru ndirenda muthikiriria muno ndirenda turore maria turenda gucenjia na ni mundiragweta ngoiga kindu gia bata muno ni mawira kuija banjithi undu ucio niguo wa mbere udongoretie na undu ucio ni njui uria ugikika na ni ndiroiga maita maingi muno nie to kuga mawira tari kuria itura ria kuria mai mahiu ni turuta muthanga na muthanga ucio wandikite imwana 6,000 ni ndireciria muthanga ucio no tuongerere maita mana tondu muthanga no guthondeka cabros na concrete poles no gathondeka ngirathi twikire research ukorwo utekwandika imwana 6,000 no tuongerere wandike imwana 18,000 mau ni mawira ku imwana citu wira wa naguo wa kindu gitagwo urimi ni tuwika kindu gitagwo value addition kuongerera indo iria turathondeka niguo ithi through kindu twitaga value chain niguo ciandike andu atatu kana ndina program ireretwo youth empowerment program ya kwandika imwana 300 o ward thini wa county nyima na ni ngutaririe hau gaferafere uria mekuigirwo 5,000 maheo 6,000 na arikia guthomithio kosi yake ya mwaka akaheo 60,000 na kothi na thutha uhoro ucio ukwandika imwana 8 na mbeca ciho tondu mutongoria itu acoketie bilioni 3 mwaka ucio rathirire na wira ucio ukuria bilioni 1 na milioni 900 ucio ni undu tugwika undu uri ungi wina bata muno no kurihe mawira maingi muno Naikuru county ni uhoro wa gutap maundu mau uraigwa giuga diaspora remittances kwi bilioni 400 ciuka bururi na ndirenda mbeca icio nyingi ciuke thini wa county ya Naikuru ci investwo area healthcare hospitality na manufacturing na ona muno area wa mwena wa internet uria waigwa giuga ati no tuhote kwandika imwana 100,000 thini wa wira wa customer service iria ira ni living wage ya kuma 60 nginya 100,000 na mwanake urani 100,000 wa miaka 21-22 ena maundu maingi muno agika to ni gwithomithia mwari wa nyina na ateithie family yake koguo ni ndiroiga mungihe utongoria kuria Naikuru maundu maria ingihota gwika ni maingi muno ono horo wigi health care atari ni ndiroiga ni nguheria license ciothe cia kuma 5,000 ndiciherie to bia icio ithia kuria ungumania-ini mundu akaoperate na kindu gitagwo National Hospital Insurance Fund na kuguo ni kuonania ati urigiti ni uguthie 50% thini wa coverage na tukorwo na dawa mathibitari-ini maitu ucio ni undu wina bata muno tondu gutire kundu gukura gutari na githomo na urigiti uria wagiriire na hau area ya githomo ni ngumwira ndirameciria muno to horo wa basari watwikire horo wa basari no areheirwo politics muno nie kigina kia basari ni nguikara thi na ma MP mothe ma area ya Naikuru na ma MCA tuthondeke uhoro wa kigina kia basari githiage macukuru-ini niguo tweherie ungumania okorwo ni mwana wothe uria wina thina aheo 3,000 kana 4 kana 5 kana 10 kuringana uria kigina kihana ceki kandiko igathie cukuru mwana agathi guthoma nake muciari agathi gwetha gia kuria na ni ngukuria muikari wa Naikuru ndirakuhoya ndinyihitie muno kura yaku ati mweri kenda mweri wenana tungihota gukorwo na utongoria mweru
tutikerira tondu mundu wothe ni aritiagira gukorwo oimite utongoria-ini wa Naikuru na ni thengio muno Farothi. Good. Riu ngwiciria athi haria ballot-ini agakora ritwa ririku na ruri ruriku. Thengio ni undu wa guo ngugite horo wa githomo ruri rwakwa rwa haria ni roka ino ya kirathi tondu ni ndari na project yetagwo school roka project ndahe ya macukuru maroka no ndi hotire gukinya haria ndendaga no ni njitigitie infrastructure ifata muno ota academia na riu he handu hangi gwenda kwaria ndaike imwe Farothi nguriganirwo thini wa kuria gwitu airitu na tumwana tunini me kindu makoragwo na kio thina muno kuri kinya mucietagwo sanitary towels na thurwa cia thini gwi kindu twitaga we ni ngwiciria ni undu wa mawira maku ma charity ni wonete dignity ya ciana citu uria koragwo kiria compromise ni gwakagigandagia sanitary towels ati mwana wothe urathie cukuru na njoke njake ukiganda kingi tukuo twa thiini mwana wa kahia kona gakuo ga thiini tukiambiriria na kairitu gakona sanitary power mwana wothe wa cukuru for free na iria ira overproduce tukendia niguo kigina kiria turona gigacoka niguo system ikorwo igithie na mbere itekurugama koguo riu ni maundu mamwe ningi nigukenda gutariria hau muno. Okay, good. Koguo gakora Elijah Chege Karanja Elijah Chege Karanja muno turenda muno Elijah rumanyite Elijah tondu niria munabii ona Chege no munabii wa Gikuyu no riu ri haria ni kwina Karanja kwina Chege Karanja ingi koguo riu nikio turenda Elijah ni muri itikana ri Elijah good ruri ni roka wona roka umenye mundu ni ucio okay good thank you muno makiria ndakira muno gucera guku ugituhingurira tabarira eno ya no Urathuura tundu kina bata muno makiria to guthurana no Urathuura ndukanathie haria ballot-ini agondo ramenya no Urathuura riu ningi Farothi no njurie na no wega ngiaria haha station ino yaku tondu ngirio mundu munini urerera na wethi wa kura we goro muno ni undu campaign ya very expensive ni ndiroiga hi mundu ngikorwa kirorera nyamu ino na ende gu support campaign itu no athie website ine itu ni governor.chegekaranja.com akirorera agitunyitirira no athie Facebook ona Twitter tuli okuo arorera agitunyitirira niguo maundu makioneki kiu giothe turenda ri na macharity mothe turenda gukorwo na mo tugiteithia andu aitu ri mahote kuonekana. Okay, good. Na gucihinda to gucingira website ine ni kuona contacts na andu ni kuona contacts. All right. Thank you muno makiria ni mheshimiwa Elijah Chege kana Elijah Karanja wa Chege aya bakuria Naikuru arogoma na independent tickets na ruri rwake ni roka no wathikiriria agenda na manifesto yake na ciraniro ciake ciegie mucio mugeni mweru city wa Naikuru uria tureciria riu gucoka kugairwo tongata wa Nairobi ena kioneki gia kukuria uhane Nairobi no kire Nairobi tondu ena potential ni mundu munini akono igwa biu ni agukenia mwekura atigo mheshimiwa so thank you so much tukinya mheshimiwa na guku ni mucie ugakigwa ni gucera ringi ndwe mugirie guku ni gucera ma utindikana ku uga tukamatindikira na guku athire bara so thank you muno makiria na ndacokia ngatho na wagithii ungeithanirie county iyo na my brother aikara go county iyo he mwiritu ungeheana sanitary towels witagwo Nyambu Furo umetio county iyo koguo kwina andu abata joy moimite county iyo mangota guteithia gukinyaniria kioneki giaku thank you muno good murari wa Farothi wa TV tugukinya hau ni ino ni tabarira ya no Urathuura tondu kiu kina bata muno makiria thiini wa muturira to ukona kuna andu no Urathuura canuka tene umenye ni Urathuura umenye ni ati angigwikira na to kwirirwo tu wanerirwo koguo ni wike mathabu maku na uthikiririe mundu wega kahora wihuririe na ni ari horo egie ku recycle to avoid ku recycle tondu ucio ra recycle na tubesha ngihota gukuhe system ya kuheana mbeca ni rathie thirite andu mone wira tondu wira niguo ngituteithia tari we warire maganda meri ndunagiria mutu kuongererwo kinyakirio kinyite na no warire maya urashaya ni undu wa maria meri warire no mutu no urongereirwo ri uragura gukira maria meri waheirwo weciria hau so thank you so much gukuririkania ati haria gitengera ni gukwirire kamugunda keho tigaite broti 3 kuma gitengera guthie ho ni ndagika 10 heta okisaju ndagika 2 kuma bara harera ingira ni 300 meters kuthie haria mugunda uri kuma na Manga highway and of course ni kilomita 3 kuma KAG University ni handu prime hena mukawe witagwo Eden Park ni kundu guthaka we ni gwakitwo tondu ndu ni maraka actually hena mashini ciakitwo cigana na bangalo na andu no maraka mugunda witu ina broti 12 ni muirigire ithete broti 3 na ni cigekritwo bacon wega ni cia 50 by 100 tuirigite na tugekira gate gutigaite cia 3 ungienda kuigithia na ithui
Mugodo witagwo Balozi Ridge kana project ino turedia 2.6 million ukigura na installment deposit ya 500 and of course ishigire kwa ihinda rya mwaka mugima. We urenda kugura cash ni 2.4 tweherie ngiri magana meri uririkane guku nikuo twaheanaga kea wagura guku twakwekea Chege free kuria Diapond kogu wina mweke mwega wa kuigithia Kenya. Mugodo wina title deed na eta yari no transfer tugwika na rugo cia tukinyite handu ha gutauko no ingigithia nake record ciake ihana atia tondu trust no nginye guka ni njuyanaga ona nginya kuri atongoria no riu tugithie tukigiaga na mwihoko ati atongoria aria maroka na andu aria mari Kenya ni kugite mbeũ ingiroka kuruta andu kombo-ini wakwa wa trust andu kana kuruta andu kombo-ini wakwa nginya kurutirwo wira nikio ngiera turehera nginya atongoria mothio meru mangituteithia. Ungibatara kia giki 0798 008 008 0798 Ungibatara guka thiini wa tabarira ino ya Urathuura wi muheshimiwa wi governor wi aspirant wi MCA wi woman rep na ni urashago kiama kiria giothe wina kio katuikare thi hatuteretere kiandu akuma kuone makumenye wahota gukorwo haha ni hekugondo ini koguo kuhura na bea 0798 nigetha tunyitane nawe nigetha uke thiini wa tabarira ya Urathuura. Thank you so much and God bless you. Thina mbere na gutwirorera twi haha ni undu waku tuguteithie miena yothe biashara siasa utaukuo maundu maingi na ukimenyana bururi waku uria wikaire. Thank you.